Kwa miaka mĩingĩ rĩu, njohi thumu ta CHANIA ĩkoretwo arĩ kĩronda kĩa ndĩra bũrũri-inĩ, ĩkĩnyamaria bamĩrĩ nyingĩ na gũtua mbeũ njĩthĩ tũgege na gũtunyũkithia bũrũri aruti a wĩra. Ndogo ici kaingĩ ithondekagĩrwo kũraya na maitho ma mũingĩ, hũgũrũrũ ici cia rũĩ rwa CHANIA igĩtuĩka kĩmamo kĩega kũrĩ arugi, amu gũkinya gũkũ mũndũ abataraga kũhũra ithaka, gũikũrũka hurũrũka-inĩ ici ũgwati nĩguo akinye ngurumo. Also, second generation proofs are really doing us a lot of harm, doing the society a lot of harm, and we want to focus on all of them to make sure that we redeem our community from consuming these drinks, which are now becoming a national security issue. Nĩguo gũcorea mbica ya thabarĩ ĩno ihũirwo nĩ MORITU KIHIRI, ũmũthĩ twarika thabarĩ na kĩhĩri kĩa maabithaa a borithi arĩa megũtongoretio nĩ komanda na komishona wa gĩtaro kĩa Mount Kenya. These vices have destroyed the very fabric of our society, and there is every reason to crack down on them. We have been having ongoing operations, and our coming here is to add impetus to the efforts that have been put in to contain this menace. Thutha wa gũikio ndurumeni thaka-inĩ na hũgũrũrũ-inĩ ici, borithi mahotire kũhithũkia ritangiri ithathatũ cia kangara na gũikia mwĩkũĩrwo ũmwe ngono mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩkĩ arĩ kĩonereria gĩa kũhuka kwa njohi thumu icigo-inĩ mbunge cia Gatundu ya rũgongo na Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. It is not only this team which is here. We are having teams scattered across the region who are doing the same work. So we only came to supervise, to see what they are doing. And after this, we also wanted to talk to all the sub-county security committees from the two counties, so that now we can come up with the strategies on how to go about the entire operation. Kũringana na komishona wa gĩtaro gĩa gatagatĩ wa bũrũri Joshua Nkanatha, ti MIHANG'O ĩgũtigithio na angĩkorwo thumu ũyũ nĩ ũhukĩte na gĩkĩro kĩnene, mĩario yake ĩkinyitwo mbaru nĩ komanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Tomorrow we are going to have a similar thing in NJIRA. The day after tomorrow, that will be on Thursday, we will be in Kirinyaga, and on Friday we are going to be in Nyandarua. Nkanatha ũrĩtie honge cia kũhĩtana na njohi ĩno kwa kuoyohi nĩ mawatho ma igoti ma kũrũgamia mĩũngũrũrio, akiuga o matigwĩtĩkĩria mũndũ ona ũrĩkũ kũiga mĩtũrĩre ya mũingĩ ũgwati-inĩ. We have given these teams strict instructions that may yet be second generation. Even those people who are claiming to be having court orders, operating using court orders, they should ignore if they are sure that that person is selling poison to the people. We are not going to respect a court order when we know that we are using it to sell poison. But we will respect court orders where we know people are doing genuine business. Kwambatĩrĩra irĩma ici ndaya makĩria ũndũ ũmwe na kũhungura ithaka-inĩ ici nĩ mamwe ma mathĩna marĩa honge cia ũgitĩri gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo ũndũ ũmwe na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo makĩgerera harĩ thabarĩ-inĩ yao ya kũhukia njohi ici thumu na iria ikoretwo ikĩagagia mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Ũkĩnyamũkĩra kuma rũĩ-inĩ rwa CHANIA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Mathio Ndung'u wa Mbũgua.